familia ndio bora kuliko upepo. Barikiwe sana. Asante sana. Thibitari-inĩ wa Engineer Level 3 nĩ kuo thirikari ya kaunti ya Nyandarua iranyitanire na gikundi gitari gĩa gĩthirikari gĩtagwo Root Cause gũthũrima mũingĩ rĩ ta njĩra ya gũkinyanĩria mũthĩ wa mũrimũ wa cukari na ũrĩa wa kũhaica thakame. Mwĩroreri marĩtwa njĩtagwo Martin Wo na ngoragwo ngĩruta wĩra na Nyandarua County Government Department ya Health na ngoragwo ngĩ-coordinate non-communicable diseases. Thĩrĩria haha nĩ ũkuona hena harĩa harathimanĩrwo pressure, hena harĩa harathimanĩrwo cukari, hena ha nutrition kana harĩa andũ maraheo nutritional support kana advice na mũndũ ũrĩa kura qualify kana kura warrant kuonekana nĩ ndagĩtarĩ mũnene nĩ tũreka ũguo. Ataramu wa ũgima wa mwĩrĩ maugĩte andũ aingĩ macokaga kũmenya mena mũrimũ ũyũ rĩrĩa ũtambire kuona ndariri cia mũrimũ ũyũ citionekaga. Ngenda kwĩra andũ na ikari othe ya Nyandarua gũkũ tũrĩ kuo gũthima mũrimũ wa kũhaica thakame nĩguo twĩtaga pressure na mũrimũ wa cukari nĩguo twĩtaga diabetes, na nĩ wega andũ mamenye ĩno nĩ mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga chronic mũndũ angĩkorwo naguo ka mĩrimũ ya ihinda iraihu, na nĩ mĩrimũ ĩmwe twĩtaga silent, kuga atĩ no ũkorwo na mũrimũ ũyũ na ndũrĩ na ndariri ciaguo, na nĩkĩo tugaga mũndũ wothe ndũngiuga ndũrĩ mũrwaru waire kuga ndũrĩ mũrwaru angĩkorwo nĩ ũthiĩte ũgathimwo. Ya kwamba nimefurahishwa sana na jumuiya ya watu ambao wamejitokeza kabisa kukuja kupimwa ya siku hii ya leo, ingawa kumenyesha kiasi, weather imenyesha kiasi, lakini ukweli ni kwamba watu wamejitokeza, watu wanataka kujua hali zao. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Root Cause augĩte atĩ nĩ marĩtabanagia mĩhang'o ĩno kaingĩ nĩguo gũtara mũingĩ ciĩgiĩ mĩrĩre mĩega. Without health education, majority of people will not know, and we also that hypertension being a silent killer, many of the times they are not telltale signs. Hĩndĩ ya igongona rĩu arĩa makũrĩkanĩte marĩ arwaru nĩ marigite makaheo mataro megiĩ mĩrĩre mĩega. Hũra njeki sekta ya ũrĩmi mbeũ njĩthĩ kuma mwena